Maritwa makwa njĩtagwo Rachel Wangari, ndi taxi driver Nakuru. Wĩra ũyũ ndawambĩrĩirie early this year thutha wa biacara ĩrĩa ndarutaga kũgwa na ngĩona ndigũikara nyũmba rĩngĩ, ngĩthiĩ ngĩũria wĩra kwa Wasili. Wĩra ũyũ menye nĩ risk, no ũkue mĩkora, you can be carjacked. So rũcinĩ ndokĩra nĩ kũhoya Ngai, ngera Ngai amũrĩkĩre magũrũ makwa, arathime wĩra wa moko makwa, ahe protection. No ngorwo na itanyuĩte breakfast request ĩkaingĩra, no nyume nyũmba itanyuĩte nginya cai, ndeciria atĩ nĩ hĩndĩ ngũcoka nyue cai ngakorwo ndĩ busy tondũ rĩngĩ wĩra woneka twendaga kũruta hĩndĩ ĩrĩa ũroneka. Mĩthenya ndĩhananaga tondũ kwĩ mũthenya ũngĩikara ũtarĩ ũrona request na ndiumaga mũciĩ itarĩ na kũrĩa ndĩrathiĩ, njĩtagĩra request nyũmba, kana ngorwo ndĩ na appointment like now nĩ ngũthiĩ gũpick mũndũ. I'm supposed to pick somebody thaa ithatũ. Tũhũthagĩra app ĩno, nĩyo thimũ ĩrĩa tũhũthagĩra, no nginya ũkorwo we downloadĩte, that is you can request kuma harĩa ũrĩ. Thimũ yaingĩra request wa request niĩ nĩ kũnyonia haha mũndũ ũrĩa ũrenda ngari na harĩa arĩ. Nĩ njiguaga ndĩna urge ya kũruta tondũ it is sustaining me. Ndĩna family, ndaikara in a rental house, so basic needs. Wĩra ũyũ ndũkoragwo ndũngĩoha mũndũ mũno tondũ ningĩenda kwaga kũruta wĩra no kwaga gwakia app, nyambe thondeke maũndũ makwa ma mũciĩ. When I'm ready, ni hĩndĩ ĩyo ngakia app. At times you get intimidated, ũkehingĩra ngari-inĩ ũkarĩra ũgacoka, you wipe out your tears, ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre cause I cannot quit and I couldn't quit. Tarĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ nyonaga request nyingĩ mũno kuma to estates. Kaingĩ tuonaga request cia gũtwara andũ thibitarĩ. Kwĩ handũ ngoretwo ngĩdrop andũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire rita rĩa mbere, arũme kana andũ marĩ hau withi nĩ maugire, Ngai, mawĩra maitũ nĩ moywo mothe. Mawĩra maitũ nĩ moywo mothe, nginya atumia rĩu nĩ matwara taxi. Ngĩona maigua ngoro ciao ciathiĩ thĩ mũno, and I felt yes, I can make it. Niĩ ndakinya handũ ngaigua nĩ ngũquit tondũ kwanza ona mũndũ wa matatũ kana kĩ angĩnyonia atĩ nĩ aranjira. That's how now nĩ ngũruta skills ciakwa. I'll show him that ndangĩnĩ let down.